Nera Ngai nĩ gũkora wĩ mũgima. Ni Ngai no amenyereire no Ngai. Ndona nĩ athiĩte akumbĩte riri wake. Nĩguo. Rĩu na ũtugi wake wagĩkorwo igũrũ rĩaku. Nĩguo. Nĩ ngwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kũhe mweke ũngĩ wa kũhota gũka thĩinĩ wa mĩtambo ĩno ya Kameme TV na thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Boi Wa Rikiratha. Nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere ta ũguo werwo nĩ mũtabarĩri witũ atĩ tũgĩe na ũhoro wa gwĩkĩra mũndũ wa thĩinĩ hinya na nĩgetha tũhote gũthiĩ tũgĩgũteithagia ũrĩa wagĩrĩire gwĩka nĩgetha ũkĩhota gũthiĩ na mbere. Ndoka na ndoima kũrĩa mwena wa Mathira itũra rĩa Karatina nĩ tondũ kũu nĩkuo ngĩhunjagia na nĩkuo ngĩikaraga na ngatĩĩa Ngai witũ nĩ tondũ ndoka ndĩna ngeithi nyingĩ mũno Sonsis. Nĩguo. Family yakwa yanjĩra ngũgeithie Ndagithika. na rĩu ningĩ kũrĩ na acirika aitũ a kanitha wa Blessed Nations Assembly. Nĩguo. Moiga ngũgeithie mũno na nginya kũrĩ na macambĩki maingĩ mũno Nĩguo. magũthikagĩrĩria na maroraga tabarĩra ĩno ũrĩa ũramĩtwara na ũhoro ũcio ũgagĩkorwo ũkĩrĩ o mwega. Na rĩu hakĩrĩ o mũndũ wa Ngai ningĩ ũrakĩrĩ o mĩtambo-inĩ ĩno Thursday ĩrĩgĩte gũkorwo ho aumĩte o kũrĩa Nyahururu ndamwona mũtwaranĩte mũno nake wega. Bishop Meshek Mwangi onake akĩnjĩra ngĩkũgeithie. Rĩu Ngai witũ akĩrĩ mwega nĩ tondũ nĩ atũmĩte tũgĩkorwo mĩtambo-inĩ ĩno hunjagia na kanitha wĩtwo Blessed Nations Assembly kũrĩa itũra rĩa Karatina na Sonsis rĩu ndĩhakuhĩ gũka. Itũra rĩrĩ ngũkuhĩrĩrie rĩrĩa wakĩnjĩta ndigakiumage o kũraihu. Rĩu mweri ũyũ ũngĩ tũkĩanjia nĩ tũgũthiĩ harĩa hetagwo Grace City between Gĩthũrai na Roysambu hau ũguo flyover-inĩ ĩyo nĩ tũroka hau na tondũ Ngai nĩ wagĩtũkinyũkithĩtie rĩ ũhoro ũcio tũgakĩgoca Ngai nĩ tondũ waguo. Ndoka nĩgetha twarie ũhoro wa gwĩka maũndũ hamwe na Ngai na tondũ nĩ kũrĩ hĩndĩ mũndũ ekaga maũndũ e wika na he kiugo wahũthĩra gĩa Gĩthũngũ consequences maumĩrĩra ma maũndũ marĩa ũcemanagia namo matarĩ mega nĩ tondũ wa gwĩka maũndũ nja ya gũkorwo ho kwa Ngai. No nyende ũmũthĩ twambe twarĩrĩrie mũno ũhoro wa rĩrĩ the benefits cia gũkorwo ũgĩka maũndũ na Ngai nĩ tondũ kũrĩ mawega. Ta rĩu mũndũ ũmwe anjĩrire atĩrĩrĩ mũtungatĩri ũngĩenda kũhunjia no ũhunjie wega rĩ nona ũhunjia ũhana ta ũteti ũngĩkorwo ũkĩenda wega rĩ no ũhote kũwini ngoro cia andũ na njĩra ya kũhunjia ũru wa andũ arĩa angĩ opponents ũhunjie ũru wao mũno no ũhote kũwini ngoro cia andũ. Na rĩu ningĩ no wini ngoro cia andũ ũngĩaga kũgaga gũcapitalize na maũru ma mũndũ ũrĩa ũngĩ ũheane mawega maku. Rĩu ũngĩheana mawega maku rĩ nĩ mahotanaga mũno gũkĩra ona rĩrĩa ũkĩhanĩte maũru. Koguo rĩ no pati yo yothe no ya gũtũma andũ makĩmenyema. Ingĩenda ũmũthĩ twarie ũhoro wa mawega marĩa moimanaga na gwĩka maũndũ hamwe na Ngai. Gwĩka maũndũ hamwe na Ngai nĩ kuga ta atĩrĩrĩ atĩ nĩ ndĩrenda kwambia gwĩka kaũndũ fulani na Ngai ũrĩa wĩtagwo Oliver rĩ nĩ ngwenda kũmũ involve nĩgetha tũtwarane nake gĩtagatĩ-inĩ na ona tũrĩkĩrĩrie nake nĩgetha etĩkire gũtuĩka Oliver and Omega kĩambĩrĩria ona mũico. Tondũ nĩ gũkoragwo kũrĩ na hinya mũno kũgeria kũfix Ngai atuĩke Omega gũkũ gatagatĩ ĩrĩa wanjirie wĩ wika na waenda kũmũfix atuĩke atĩ rĩu mwĩnake rĩ gaspĩci karĩa rĩ rĩmwe nĩ ũkoragwo gatarĩ kega mũno kana ataraiganĩra piũ. Ũguo nĩ wega kwambia maũndũ na Ngai nĩgetha ũhote kũrĩkĩrĩria no ũrĩkĩrĩria wĩ mũhotani na kwĩ benefits cigana ũna na nĩ tũgũthiĩ tũgĩcionaga nĩ tondũ ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Ingĩenda ũtũthomere kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli wa mbere chapter 14 verse number 43 ũtũkinyĩrie 45. Alright, First Samuel 14 twanjie kĩ 43 kana 41 ndio kurĩire 41 twanjie 41 no ambie 41. Aya tondũ ũcio rĩ Saũlũ agĩkĩra Jehova Ngai wa Isiraeli atĩrĩrĩ onani harĩa kĩhoto kĩrĩ onania harĩa kĩhoto kĩrĩ nao Jonathani na Saũlũ makĩoywo mĩtĩ ya cukwo andũ arĩa angĩ makĩhonoka. 42 ĩkaiga atĩrĩrĩ ningĩ Saũlũ akiuga atĩrĩrĩ ta tũcukĩrei mĩtĩ niĩ na Jonathani mũrũ wakwa nake Jonathani agĩkĩoywo. Saũlũ agĩkĩra Jonathani atĩrĩrĩ ta njĩra ũrĩa wĩkĩte nake Jonathani akĩmũhe ũhoro akiuga atĩrĩ ti therũ nĩ njamire
kauki kanini na muthia wa ruthanju rwakwa ruria ngunyitite na guoko na riu anga no muhaka ngikue ningi sa yo 44 kauga atiriri ningi sa rwakiuga atiriri Ngai arothura ona anjike uru makiria ni undu nduri hingo utegukua Jonathan 45 na wadu magikira Saulu atiriri he atia Jonathan akue ekite undu munene o wa kuhonokia Isiraeli kurwaga gutwika uguo o ta uria Jehova aturaga muoyo hatire rucwiri ona rumwe rwa mutwe wake rungigwa thi ni gukorwo undu uria ekite umuthi awikite mena Ngai. That is muhari ucio wa kurekereria wa 45 niguo ukuite topic itu ya muthenya wa umuthi mundu ugwitwo Jonathan ri kwari hindi ya ihinda ria bara na Israeli ni mokagirirwo muno ni Afilisti kihinda kiu. The main enemy wa Israelites ari Mufilisti na riu ni mehotorete muno marwe bara na Israeli. Saulu ta muthamaki ri agetha ita riake akirihaririria wega nigetha maroke guthie bara makarwe na thu ciao no Jonathan ka ikapati karia tutanathoma na hau mbere ri agita mundu wake ura mukuagira indo cia bara akimwira umuthi ke kindu ndirenda gwika my own investigation ndire kumenya Ngai ahotanaga tondu wa andu aingi kana tondu wa andu anini ni kuri kigiria ahotane tungithii thweri nawe ati tondu tutiri andu aingi kana ni kuri kigiria ahotane ni tondu wa andu aingi Jonathan makirikanira mundu wake atiriri ithuĩ ni tuthie bara-ini na uira wa mari Ngai agipurupira Jonathan atiriri ndahotanaga ni tondu wa andu ahotanaga ni tondu wa riri ona ungikorwo wi wiki no mwe nake bara-ini Ngai ahotanaga bara ihotanagwo ti tondu wa matharaita bara ihotanagwo sonsis ni tondu the presence of God is in the midst gukorwo kwa Ngai kuri gatagati-ini ka mundu wathi korwa bara na hindi ria Ngai atua matua makuhotanira mundu bara ri gutimakanagia saizi ya thu tondu ni turakora Daudi akirwa na Goliathu ena saizi nene na mwiri munene na matharaita manene na maundu maingi no Daudi amwira atiriri uguka kuri nie na itimu na ukena ngo na ukena indo cia bara no nie nguka kuri we na ritwa ria Jehova mwene mbuto cia ita uria we unyararithitie itungati ciake uguo nie ni ndina hitho we Saul mundu gwitwo Goliathu utamiuwi ya the presence ya Ngai iguka ndi hamwe nani riu Jonathan ni oimagara na athie bara-ini na mathie marwa bara na ni tondu wa wihokeku wa Ngai ri Ngai amahe uhotani munene muno mahotana bara Saul no angakiui Saul no ndoi gwi kundu bara iraru Saul no ndoi gwi kundu bara ri arabanga we kuroka ri ndoi kwi mundu ungi umithire na amihotana no kiugo ke Ngai gikoiga atiri Saul nigetha mathie bara ri erire andu acio umuthi tutikuria twikwihinga kuria na kunywa gutikagia mundu uriria kindu kana acame kindu uguo Jonathan gukiano mwihitwa wati gutikurio na gutikunyuo Jonathan ndariho riu ni akora atiriri kuma na mwihitwa uma moru muno ati mundu uria wothe ugucama kindu muthenya ucio agirire kuragwo we nowe ndoi ati kuri kiundu gikurutirwo watho wati uria ukwagarara watho uyu ri yani penalty iria angiheo ri ni gikuo it was a death penalty na gutiari kwaririria riu nigetha mundu ndagakiuraga uria utari we ri gwituika miti icukwo na muti ukigwira nyumba ya Benjamin thini wa Benjamin muhiriga wa Benjamin maki ukigwira nyumba ya Saulu ukigwira Jonathan riu haha twathoma haria waturutiria ri ni hambia kugia na ngucanio tondu riu ni kurendwo kurekererio penalty ya gikuo tondu kwi mundu urire Jonathan ni ho erwo ni ithe atiriri Jonathan tanjira undu uria wikite akimwira ti theru baba ri ni ni njamire uki no ndigukioya atiriri ati ni kurari na watho wati guku gutikario kindu I was not there riria watho ucio urekaga atia urarutagwo na ni wega andu mamenya atiriri sonsis rimwe ni twekorire twaciarwo thiini wa family ciari heane maundu matagirire gwikwo wena toko ndui ndukana hike mbari-ini ina
ndutihikanagia na andu a muthemba muna we nawe wathie wakora mundu mwega muno na kuu mwakiendana o ambari yo erero o ambari yo yatuikite ithu tutihikanagia na anjiru tutihikanagia na andu akona tutithiaga kuna ugakora gwi kiundu giatigite gikiritwo no wendo ariho na either duoririe na aria mariho matia kwiri so in hari na kindu gitwa miscommunication wendo amenyire na wendo na ndwerirwo riu ukoraga maundu that is not your fault. It is not your fault ati riu ri ni waguranire kuna we ndwari mahitia maku ni gwikora wikora ni waingira handu fulani riria wekorera maundu ta macio ri ni kuri maundu mambagia gwethana nawe no angikorwo undu ucio wekaga wekite mwina Ngai maundu maria ona mangigeria gugucaria magukinyirie oru presence ya Ngai iria wari nayo ugika maundu macio niyo ihotanagira mundu. Riu Jonathan nioka na ithe oiga ni egukua riu andu aria mari hau ri makiuga he atia ureciria ndeto irerwo he atia ni ndeto ina kimakanio kinene muno machira muthamaki tareke tukwire muthamaki witu ithuĩ tutirarega Jonathan agikue ona tutirarega wike njira o yothe ungihuthira urage muruguai na ni tondu wi muthamaki na wina uhoti wa gwika uguo tutirakugiria no he kindu kimwe tukwenda gukwacua muthamaki witu Jonathan ndangihonoka ni tondu ena indo cia bara tondu kugikompare indo iria wina cia bara ri we no hotane gukira Jonathan Jonathan ndangihonoka ni tondu wa andu gukorwo mari mwena wake no he kindu kimwe muthamaki witu gikuhonokia Jonathan ekuhonoka tondu riri okorwo undu uria ekire umuthi mawikire na Ngai mundu ucio ndangiurwo ni rucuiri rwake rwa mutwe ona rumwe ati gutire rucuiri ona rumwe rwa mutwe wake rukwehera. That one we want to guarantee you. Ogwo point number 1 riria watua matua magwika maundu na Ngai ni ngwenda gukwira you are totally secured. We mugitire nduri kindu wagirire kumaka na nduri kindu wagirire kwitigira ni tondu ki mandiko ma Ngai muigaga riria Daudi ataukirwo presence ya Ngai yatwarana na mundu uria Ngai ekaga ri oigire thiini wa thaburi atiriri mwathani niwe giikaro giakwa kiige araika ake mari njoyaga kindayaya ndikanae kuhingwo ni higa kuguru na gutire mugwe wa guthirika muthenya kana utuko ungihobaniria tondu Jehova hamwe nani. Thiini wa thaburi na ite akoiga gukena ni aria maturaga mahithitwo oitho-ini uria wa iguru muno tondu mari ikaraga kigunya-ini kia mwene hinya ariaririria uhoro wa presence ya Ngai no uria iteithagia mundu. Thank you muno ni gutwambira muthingi ucio mwega turaria uhoro wa gwika maundu kana gutwarana na Ngai maundu-ini maria mothe ureka ekiambiriria-ini mutirithanie nake na gutiri undu onome ungikuhoyohia kana ungigitira hinya tukirora rugano rwa mundu gwitwo Jonathan thiini wa 1 Samuel tukajia haria chapter 14 all the way haria 43 na verse twikire haria 45 ati Jonathan gutiri undu ngikimuonekanira tondu undu ucio ekire ona etekumenya ekire mena Ngai tuguthi na bena direct tu muthenya wa umuthi na wale thiini wa *317# no gukunegereria shekeri between 70 to 1000 Kenyan shillings ushoke ushagore between box number 1 to box number 5 na wekogwo ukorwo wina mweke wa gukorwo kihotanira besha icio ciri hau thiini gathanduku ogothe ke hau thiini kena besha na ririkana no ukorwo we muhotani witu wa gatatu kana wakana otugithiaga na bere *317# ugekira shekeri ciaku gatagati ga ciringi 70 na ciringi 1000 any amount between that na ugakorwo wina mweke wa gukorwo ugikihotanira twagethie na mbere gukuthiini wa Kameme TV. Thank you very much ni kunyitanira na ithuĩ no thina mbere gutwandikira na gukorwo ukiaraniria na ithuĩ muthenya wa weekend ino yukite November 10th no twakorwo kana thiini wa K24 ni magakurehera tafarira njega muno makiria na magakorwo mekure mena wa kindu gigwitwo Kisumu City kuria Kisumu Pacho na twakorwo tukirora maundu maria mahutagia kindu gigwikana maundu megie gender
based violence gutaukwa twi mweri wa November ni ukoragwo na thikũ 16 cia kindu gĩgwĩtwo activism against kana tukimenereria ciĩko cia kindu gĩgwĩtwo gender based violence. Ni makaranĩria na survivors arĩa mahotete gukorwo makihotana bara ĩyo, arĩa makoretwo me activist, makoretwo me mũraini-inĩ wa mbere kumenereria ciĩko cia gender based violence na atongoria a ikundi tiganĩte thĩinĩ wa kũrĩa mwena wa Gĩthumo. Koguo nĩ tukagana kana andũ a maku nĩ magakorwo na stories, maheane moritũ mao na maheane ihonia cia kũkirĩrĩka kana cia gũkinyia mũthia kĩndũ gĩgwĩtwo violence thĩinĩ wa mathukuru, thĩinĩ wa mĩciĩ na thĩinĩ wa community handũ yarũma. Koguo nyitanĩra na ithuĩ kana na K24 nĩ mũthenya wa November 10th ni Sunday no yũkĩte ciadathi na cara cia hwainĩ. Don't miss that conversation, ĩgakorwo ya bata mũno makĩria tukimurike maũndũ megwĩtwo ũma na tuone ng'ano very inspirational na tũgĩe na kĩhonia na tukorwo tũthikĩrĩria ng'ano cia andũ arĩa magĩtũbũrete kĩndũ gĩgwĩtwo gender based violence. Tũgathie na mbere gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV. Ũndũ ũcio ũreka nĩ involvete Ngai kuma kĩambĩrĩria kana wĩkoraga gatagatĩ-inĩ ũkarealize oh my goodness, haha rĩ ndierehire mwathani ũkanjia kũrigwo nĩ nako na gũtiramakania kana nĩ kaũndũ kanene atĩa kana nĩ ũndũ mũnini atĩa. Ngai nĩ part itũ ya mũtũrĩre witũ o wothe, no matter how small nĩguo tondũ ũtiramakania ũkaingĩ twĩciragia maũndũ marĩa tũrabatara kũrehe Ngai kĩndũ kĩnene gũikia ũũ rĩu nĩ ndĩrenda gũthiĩ rũraya visa atĩa rĩu ũguo nĩguo gwetha Ngai. No maundu turia tunini nginya kaundu kare kanini muno ka muturire waku sonzis andu ni magirire kuinivovaga Ngai tondu toguo roiga ri rire kwagia kiundu kiria meja nikio mundu aiguaga tari kio arabatara Ngai thiini wakio. And interesting enough andu magacoka nginya kanitha niguo methaga gũtungatĩra ndio ri anu muonaga uhoro atungatĩra ndeto iria tuonaga ri ni tuonaga ndeto muno na especially ri kuri hindi andu mendaga Ngai riria gwikuru o riria gwikuhitanu muno na hindi ya maundu mao maritu hindi yo ngoro ciina kieha, hindi yo ngoro ciina kigiriko nirio methaga Ngai. No nie ingenda kwira mundu wothe uratwirorera no uratuthikiriria o kuri guothe ungikorwo uri gia na hitho ya kwanjia na gwika maundu hamwe na Ngai. Pereke gwire sonsis hindi ria andu kiria andu magire kumenya ni atiri mundu wothe undu uria wothe ekaga regardless ya witikio waku ni wako tribe yaku ni riku wi wa bururi uriku gutire mundu ono mwe thiini wa kindu twitaga in the kingdom of men wikagwo Ngai atekumenya. Ngai ni oi uria wothe wika ni amenyaga maundu mothe na gutire ndu mumaga na thutha, gutire ndu mumaga na thutha na gutire ndu wikagwo atoi. No ti maundu mothe mekagwo ati tondu ni amoi ri agagikorwo thiini wamo. No akorwo ni oi ni ndiraia no ndakiri thiini wa uici uyu. Ngai no akorwo oi ni ndirarogana no ndakiri urogini uriku. Riu ni wega kutaukwo riri uria tungirehe riu Ngai mikire-ini itu ya maundu and especially riria turenda kugia na a genesis or a beginning ya undu o wothe twinaguo. Kiambiriria kia undu wothe turenda kuharira muthingi ri ni wega tukara muthingi na Ngai. He andu ndireraga kamera atiri tariu example njega ri gweka example kamwe ri mundu angienda kuiga biashara ri okiraga agathi agetha nyumba ugathi ugakora landlord ukera landlord na ni kwenda riri nyumba eno yaku landlord ni amenya ni urenda nyumba no nigetha landlord etikire uingire nyumba iyo ri ni kuri na maundu mara moko iguithaniria mwarike kuiguithania kora ndiri kurihagia 100 nyumba eno na ni cia rent uguo nigetha landlord amenye na mwambie gutwarana nake nyumba-ini yake ni kuri undu uria weka watuma amenye na mundu uyu riu ni twanjia nake nyumba eno yakwa twina mundu uyu riu u ni wakira landlord kumenya ni urenda mwambie na landlord tondu gwi thogora wariha wa gutuika riu ni murambia nake horo-ini ucio woima ugathi gwa kanju ukamera proposal yakwa ndirenda kuiga biashara ya kwendagia nguo riu tanjirai gwika atia warikia kumenyithia kanju ri kanju ni kwiraga thie ukarute biashara ni kuri kuinvolve kanju na kumenyithia kanju o wabe mumenyithie kuu ni kumwe riu ndungimenyithie kanju
ucoke wehere ukaige biashara utainivovete kandu kuinivove ni hohokaga atiriri mundu Johnsis urenda botiki botiki turihagia ngiri 20 cia license permit ni turihagia ngiri 2 cia certificate kana registration ni twetagia ngiri ya lita ya gukunganiria mahuti na ni twikaga kina warikia gucokaniririo ri kuinivove kanju ri ni kuruta kiria kanju ya gwitia riu kuri no tigani wa kumenyithia kanju na kuinivove ungikamenyithia kanju no nduna minivove ucoke uhingure biashara ni mukugiana meguka ni magukunyarira ni mohi ni mekuruta wira wao ni meguka kuruta wira wao tondu gutiri na legitimate right ya kuonania ni wa mainivovire riu andu mamenyithagia Ngai no mamutinivovaga. Oh wow, guo ni wa mwira mwathani ndirenda kuiga nduka riu ri we ni wa mwira uguo wa muinivovu atia ni kubataranagia atiriri ndio urenda kuonia Ngai ni wa muinivovu ri o toguo woire ikinya riaku wathie wa inivovu kanju weaririria kanju-ini na mbeca iria kanju itagia nigetha kanju igwitikirie riu thie ino niyo license gutire muthigari ona umwe ugakuria wira-ini uyu warikia kuma hau ukainivovu Kenya Power nigetha ikuhe thitima rigari ukainivovu andu aya maheanaga mai makuhe mai rigari umainivovaga na gucoka muhuko waku ukamanengera riu haria andu moragira ri hindi iria urenda kuinivovu Ngai ri o mundu ni ari kigongona kiria kiagirire kumwaririria wagirire urugame kigongona-ini kiu uambararie mahoya maku mbere ya Ngai ucoke uinivovu Ngai na njira ya kuruta kindu gitagwo sacrifice ukameneana au nigo uinivovagira Ngai. Abrahamu atuika ni agatuika ithe wa ruriri erire ni Ngai nigetha ndeto no tutwarana yo thie urute igongona uthinjire riria ariraga nderi kuwa he mawatho maria akimuheire he mawatho maria amuhe riu maita maingi twikaga atiriri ni ucokaga ugakora mundu aikwira pastor ndia guikirie sadaka iyo nigetha uhoere tondu guku kuhitanite muno biashara ino ithukite na riu ndiramenya kuria gwika angikorwo ndwigire muthinji o kiambiriria ha gatagati-ini urageria kuingiriria Ngai bare yo ni kugetagira hinya muno. In terms of sacrifice, how does it look like? Ni we withuthuria wone kana you know tondu angiki imagine Ngai ni ahire Abraham kuguo ni kwari na specifications that is tutithinjaga tutirutaga magongona ma njino anymore. Riu mundu ekumenya atia ni igongona ria muthemba gani kindu kia mbere wagirire kumenya ni wambe we mwene ri uhingure ngoro yaku na kanua gaku kaumburire Ngai rugendo ruru Jehova ndirenda kuruthie na ndirenda tuthie twi nawe na riu tondu ni ndirarugamire mwaka nju ndiramane giki nigetha ndimainivovu ri na ni ndaruta offering ino ituike kindu giakwa kiria we Ngai we gitini giaku kia unene nakio uriroraga ukoiga mundu uyu ni inivovire undu-ini uyu hindi iyo uthiaga na forces ingi cia gugutindika gugutwara uhotani-ini waku nwe niki thiku ici turatura matuko moru muno tutiratura matuko sonsis ati nguigwira uiru ngire ndirakuigwira uiru na ngetha muganga uria wi hakuhi ngunine ngatengira haria ingigeria gwetha forces cia gukonina nigetha nake ucio wathi gukumathira magongona magugukirira ahote gugutoria ri aragutoria niki tondu rohoria watumwo gwaku ri ni waheo legal ground cia gugwetha tondu gwikiria mundu ucio athie kuria riu we ungituika ndurerutira mbere ya Ngai ugie na kindu wagia na attachment nakio nikio Musa eragwo andu aria mararumwo ni nyoka nawe ambararie nyoka iria nigetha iria ikirie ici ni wega kumenyaga riria riothe okorwo ni undu ukonainie na mbia o mbeca-ini icio oyaga kindu na ndwagirire gwathwo ni mundu niki ni ngoro yaku yagirire kuigua. So okay fine in this day and age to age ni ya besha but for example mundu tari na it monetary so if it's not beshari monetary what else tondu tuge mundu I don't know let me tell you ti maundu mothe tuge ti biashara ti mundu othe ranjia biashara ugiaraiga arabia ugiaradia he mundu renda mwana he mundu you know let me tell you when you are riria uraiga biashara ri
ndũngĩiga biacara ũtarĩ mbia ũguo ũcio already enacio nathi wonjoria-inĩ nĩ tũingĩre mũndũ ũrenda kĩhiko nĩkĩ ũrenda mũndũ-inĩ ũcio ũrenda ũgĩe na time na mũndũ ũrĩa mũikaranagie nake nĩ time ya gũtũrania na mũndũ ũcio ũretha, then you have to sacrifice your time. Wambe ũsacrifice your time, take your time, wambe ũthiĩ mahoya ũcipĩte time yaku ya thikũ ta 2 kana 3 ya gũ sacrifice time, tondũ we nĩ ihinda rĩaku ũrenda mũikaranagie na mũndũ ũcio we ũrenda mũndũ ũcio oke mũtũrĩre-inĩ ndĩrenda tũtũranie na sonzis na tũikaranagie nake wega. Ngũinvovu Ngai atĩa kĩhiko-inĩ gĩakwa na sonzis nĩ kũrũgama ngiriĩtĩre nyambe ngiriĩtĩre Ngai time. Nĩ ndaheire Ngai time yakwa nĩgetha one he kĩndũ nda sacrifice. Nĩ kũrĩ maũndũ mũndũ abataraga kũmenya. Is this where involving God? Is this where kwĩhinga gũkaga? That is how niho kwĩhinga gũkagĩra. Niho kwĩhinga gũkaga ũgakora atĩrĩrĩ niĩ ndehinga nĩgetha ngiriĩti time yakwa tondũ no time ndĩrenda yakwa yagĩrĩre nĩ mahinda makwa ma thutha ngwenda magĩrĩre na tondũ ngwenda mahinda makwa ma thutha magĩrĩre rĩ nĩ ngũ sacrifice kĩmwe gĩa kĩrĩa ndĩnakĩo. Tareke ngũire hitho masonzis ũguo ũrĩ ũmũthĩ you see the way you are beautiful. Nona ũthaka ũyũ wĩnaguo ũgemu ũyũ wothe wĩnaguo rĩ nĩ hinya wa kĩrĩa wa sacrifice re nĩ hinya wa kĩrĩa wa sacrifice re reke ngũre hinya wa kĩrĩa wa sacrifice re hau rĩrĩa woimigire ũgĩthiĩ botiki korwo wathire na ciringi 100 mwana witũ nĩ ũngĩonire gatopu o ta kau wĩnako no gatingĩkĩgĩa na riri wataga kawĩkĩrĩte tondũ hinya wa 100 rĩ hinya wa 100 tiguo hinya wa 3,000 wagũrire gatopu kau gaku. Rĩu nĩ tũrona riri wa 3,000 nĩ tũraciona nĩ tondũ wa kĩrĩa wa sacrifice re. We are whom we are today because of what we left behind. Nĩkĩ twatigire rĩu tũkĩinvovu Ngai rĩ nĩ akoragwo na kiugo gũtiga nĩ kĩrĩ kĩndũ ũtigire. Jonathan oiga atĩrĩrĩ ngũtiga timu ya baba nĩgetha sacrifice time yakwa tũthiĩ tugeka maũndũ maya twĩna Ngai. It makes a lot of sense to jiguaga okay fine there's a quote yugaga the more ora spend time thĩinĩ wa hitho-inĩ tondũ maũndũ maya ti maũndũ wĩkaga kĩng'ang'a-inĩ nĩ maũndũ okay ti hitho-inĩ pase nowe na Ngai mũramenya na hihi andũ arĩa magũkuhĩrĩirie mũno makĩria ti thabarĩ ũthiĩ ũgĩtangatha now I am going to fast na rũciũ kwambĩrĩria rũciũ tondũ ndĩrenda mũthuri ngakorwo ndĩ kĩrĩma-inĩ ngĩhoya ti maũndũ wanagĩrĩra nĩ maũndũ gatagatĩ waku na Ngai. So the more you spend time kana hũthagĩra mathaa ũgĩetha Ngai the more the results ciaku ta rĩu ũngĩnyita mũbira ũrĩa wĩtagwo tennis hinya ũrĩa ũikagia tennis naguo niguo ũbouncaga naguo. Tennis ũngĩmĩringithia rũthingo sonzis ĩbouncaga ĩgagũcokerera it bounces back. Rĩu force ĩrĩa ũkũhũthĩrĩte kũringithia tennis harĩa noyo force ĩrĩa ĩcokaga nayo ĩgĩcoka kũrĩ we rĩrĩa waheana mahinda maku mũno kwa Ngai rĩ noguo nake Ngai rewards rewards tondu nawe wekire atiriri ni urenda kumuinvolve ndungienda ndungikorwo ukiinvolve Ngai uhoro wa future yaku yothe ni urenda kuhoya mahoya ma muringeti-ini tau ya mundu urahonjiraga mutungatiri hoera thiko ici nyambitie kuhoya ngakora ndauga ameni kiroko ungiaga kuga ameni kiroko atia mundu wa Ngai na uthire kuhoya muringeti-ini wa toro na muringeti uheaga mundu utugi wa gukoma ndungicoka wĩigĩrĩre muringeti ukome oriri ati nawathi kuhoya nurenda mahoya mena breakthrough macio karikia kiroko no karikia kiroko ugite matuhu utaramenya okay riu no nginya o sacrifice muringeti kara haria tutingitwarana nawe muringeti uyu ihinda tariri ndiracaria Ngai ni ni nyumaga mutumia wakwa akangora ngomete thi tĩri-inĩ furo-inĩ tondu ni njiguire haria nginyite Ngai wakwa ni ndiramwenda na no nginya nyambe ngina kindu go sacrifice nigetha ngiroka kuroka gũkũ. So more, it's even more on go spend time in prayers. That is
You have to spend your time in prayer. Na ona kiuria hingiria ngukuritie well ndicokerie mwarimu are ngukuritie ukumenya naki kire ungiheana. I believe na ni joy of course andu ni tofauti Ngai no mutwarane nake to an extent ni agukota gukuguriria kiria arabatara. Maybe you know ikone kire oza kana ne besha kana ne material things kana ne indo gotiga. If you walk with him ni ago guide. You are right. Yeah. Hindire watwarana na Ngai githie na mbere egatiga gukorwo riu gukuhe ki Ngai ndikubahatisha you already know tondu he thabari murathia gakwe ni uramuigua ni muraiguana muthiaga mukiguithanagia tondu the more urainvolve Ngai maundu-ini maku ri tariu ungituika ni winvolvaga Ngai maundu-ini maku mothe kindu kia mbere mwikaga na Ngai mutuikaga arata mwatuika arata turia mari urata na Ibrahimu agikinya kunina Sodom na Gomora no Ngai oigire atia ndingika undu ucio itamenyithitie murata wakwa. Oh wow. Ibrahimu aroiga murata wakwa ndingithie kunina Sodom na Gomora murata wakwa toi ndangikimuhitha aigire ndangimuhitha ndangimuhitha. Oh wow. Riu kiria gitumaga wambie kuinvolve Ngai ri mathina maria moimira hau gatagati mumatatuaga nake tondu in the beginning no muinvolvire riu ukimwira ukanigetha tutwarane nawe na hindire wainvolve Ngai mundu uria wanakorwo akiaria wega ona warie the benefits of God's presence thiini wa muturire ri ni mundu witagwo Job. Job niwe uheanite ndeto na njira njega. Job 29 yugaga atiriri na rikorwo ndariite uria ndahanaga matuko-ini maria ndundu ya Ngai yaikaraga hema-ini yakwa. Hindi ria Ngai aikaraga hema-ini yakwa twaikaraga nake hau ati ngiuma ri na ndundu is a very deep word. Tondu ona ugikoini mundu we ndundu ni mundu we inner circles ni mundu oe maundu maku nginya amoe pio tondu ni muikaraga thi ni thiritu iyo ni matite muno thiini wa maundu mamanyitiranagia andu ri kuri urata kuri ndugu kuri thiriti na kuri ukoro muri aruna. Macio ni maundu mamanyitithanagia andu riu ndundu ya Ngai ri ni koragwo hamwe muno na mundu uria oinvolvaga Ngai maundu-ini make. Ndundu iyo itwaranaga na mundu ucio. Job uigaga 40 thiini wa Job 29 kwambiriria verse 1 ungithio ikurukite uguo yugaga ati hindi iyo ndundu ya Ngai yakoragwo hamwe na niĩ ri ndatuikanagiria nduma-ini na ndimake tondu Jehova niwe wakoragwo utheri wakwa. Wow. Jehova niwe wakoragwo utheri wakwa ndingiatuikanirie nduma-ini ri I had nothing to fear. Why? Completely. Because he used to be my right. Niwe watuikaga utheri wakwa ati ndoimaga bara athuri aria akuru manyona makahinga tundua twao ngiaria niki because ciugo iria ndaragia they were full of wisdom. Tondu presence ya Ngai ri ni Ngai uraria thiini wakwa. Riu kiundu kiu nikio giatumaga Job na nikio shaitani oririo ni wanyonera mundu we kuu thi utari ucuke ni undu presence ya Ngai akimurutira uria hamwe nake. Wow, ketombe tuikirie na kure tumai tugicokereria uke thiini wa Kameme TV turari horo wa gutwarana na Ngai kumu-involve maundu-ini maku mothe kwanjiriria kiambiriria and all is not lost. Agiko ni wanjitie maundu ugekora hatika-ini kiria kingenagia ni tugucokirie twari horo ucio tondu ngwiciria aingi niho turi twakurire tukirialize with thabari mundu ucio ndamutigire na haria you know ni Ngai ukoragwo gracious na ni atui tondu niwe wagitumbire na ni tukurora ona nderetio riria kwanjia ukarialize haha ni haritu uhuraga bautani atia kana guthiaga atia na tugicokereria hare thini wa star 317 hash waingira ho ugerie munyaka waku nigukorwo ngikunengereria shekeri na remember ni gatagati ga gwikira ciringi 7 na ciringi 1000 ugakorwo ni muhotani wa mbeca icio cirini wa gathanduku either between box number 1 to box number 5 gathanduku othe urekira ni kari na mbeca na no ukore nginya ciringi 500 star 317 hash hau niho kugeria munyaka waku twitikirie tugire nditi tugicokereria tuthie na mbere na ndereti tu kure mena wa Facebook live ni ndakuona ndukae guthie haraya ni turacokereria thwa kahinda gatakiri kuraihu ke twambe tuikirie na turehe some bills tucokereria thwa kahinda gatakiri kuraihu.
Kameme TV. At People Daily, we believe small actions lead to monumental changes. As we commit to a greener future, embrace simple steps, reduce, reuse, and recycle. It's time to go green. Kua Green. Switch off unused lights, opt for reusables over disposables, and support eco-friendly products. A choice, no matter how small, makes a difference. Inspire others with your green journey, and together let's shape a more sustainable tomorrow. Kua Green is an initiative of the People Daily. Join us for an unforgettable experience. Karibu sana, nitukwendete muno wa mweroreri wa Kameme TV, tukwendete muno na ngoro citu ciothe, na nikio tukenaga muno riria tuoka Sunday tukanyitanira nawe, tukagoca Ngai hamwe, tugakungwira mawiko ma Ngai, tukariganirwo ni stress, tukariganirwo ni monene no nyinyi witu. Na hero bogo guthakira. Yes. Twamwire tuina wega muno. Weta gwate. No male kwelolela. No male kwelolela. Magegele. Magegele. Urathimwo ni muthenya uria ndatwarirwo kanitha-ini ngirwo kwi Ngai ithe mwana na roho mutheru. Tugacokereria guku thiini wa Kameme TV na muthenya wa Thursday ni ukoragwo muthenya wa bata muno makiria gwiraga niguo turumurikaga mundu wana thiini tukamuririkana maundu maria, by the way, maundu maria tukorwo tukiria muthenya wa Thursday, they are very key tondu ni ndugu yaku na Ngai ire koragwo ihano muturire ni kuri no tukorwo tukirelate uguo, you know, no ino ya haha itari sawa, oneno ya haha ya guku gatagati na andu kidogo ni ukoraga. In fact, ndoni handu hangi, the minute you figure out your relationship na Ngai, maundu maya mangi mothe kana ni wira-ini waku kana ni kigiothe, and we take it for granted or hikai tutionaga Ngai kana tukagia na doubts along the way, nikio tukoragwo na muthenya uyu wa guturirikania na guikara tukiongagirira hinya na thiini tondu it's not an easy journey, no tuguthie na mbere na ndereti, no kahinda gaka ni kega negerie muhotani witu mbeca ciake o tore ndirakwira nawe, by the way, onawe wina kiocio thini wa *317 hash wikira gatagati ga ciringi 70 na ciringi 1000 na gucagura gatagati ka box number 1 kana number 2 kana number 3 kana number 4 kana number 5. Every box ina besha irio ngihotanira na ririkana ona nginya 500 wahota gukora oho, but bottom line is ona ngikia rimwe ukora besha irio kwendaga ticio, we still have another chance ya guikia ringi, na riu twina mundu geretie agakigeria munyaka wake na agacoka agakauma muhotani uyu gwitwo James Kamande. Ni wega twaranirie nake. Kamande, good morning. Good morning too. Ukwarahuka wega? Wega fiyo. Kamande waku mwena uriku kana mwena uriku? Ndi mwena wa Embu. Embu niki wikaga ku Kamande? Na ku biashara. Haha na haria. Iyo gugietha ciringi. No miethere. No mothe waigo miethe kuria thiini wa *317. Hello. Waigo miethe kuria thiini wa *317. Ukuiketie cigana Kamande? Nego iketie 422. 422 gathanduku nako. Gathanduku ndacagura na mbemwe. Aha. Ni uri. Ndatwire ni cigana? Ndathie kahingo kai. Ndakora kario na kindu. Ndakora 77. Good. Ndaigua wega muno. Good money. Wewe nduhana ruo uri uhana akau kabere. Riu nie ndagicenjio rimwe. Waikara the wibange ri? Wi mundu ngika 1 2 3 na icio. Neguo. Ni ngatho no tugeithanirie ku Embu. Ngumugeithaniri muno. Thank you muno, no ngena muthenya murathime. Ndu umwe. Asante.
Right, ucio ni mundu gwetwo James Kamande. We still have one more winner. Ndocereirwo by the way, you muraini-ini wa gukorwo ukihotanira. Haya, tukorwo tugicokeria thini wa ndereti itu. Ni twambire twamba muthingi twarora rugano rwa Jonathan thini wa Samueli wa mbere agikona hindu wanyitania na ithwe hari 14 all the way from 41 twaikuruka na kindu gitwo verse itu yuma hari mwena wa 45 we uguthomaga na twathi tukiaragia maundu maingi na benefits nicio turataririo ni mundu ugwitwo Reverend Ben haha na kiria ndanyitania ati no nginya o invest no nginya ugaramiere there's a cost. Yeah, you have there's to a pay. cost na ti cost ijoru no gwiciria Ngai nendaga kuona commitment. How committed are you? We serious yete na no tuko tu serious maundu ma mangi mothe taru gwetha wirongero muthenya uraheo interview ona nduraraga toro guofa uraraga bangite fathi ukamenyorokia kamenyorokia nigetha thitima ingiura rucini ndukae kubahatisha ndukae ugekira alamu tene no muthenya wa kanitha no ukira gwetha ukiga ara ndacererwo nge by the way ukora mundu ucio acereirwo agetha nguo ugakora mundu ni ateire mathaa ta meri akitukana onere kwa gwikira no mundu atuite matua magucaria Ngai gutiri kigiririria ona kimwe kigire gukugiririria gwetha Ngai tariu ni twaragia tau kuri andu maratwirorera mitambo-ini ino me mabũrũri ma nanja amwe me kuria gaf waithiramu no menye kugutire handu njiraga mundu ndiĩ kana ngĩmwĩraga ũru ũkĩncorrect tondu kĩgera nĩ kĩnoraga kĩrĩa kĩngĩ tondũ nawe ũkĩrĩ mũhĩrĩru maũndũ-inĩ ma ndeto iria waragia rĩ Ngai no akũequipĩte ndĩmeraga ũũ ndũngĩnjĩra nĩ wagaga kahinda ga mahoya na nĩ wonaga kahinda ga gũthiĩ bafu. Oh wow. No wakwirire Ngai ndangĩigua ũkĩmũhoya ũgĩthambaga. True. Tondu gutikire kundu ngihoera. And agikoha he andu mani challengeaga muno. And I wish it's a culture tungikuria thiini wa ukristo. Nuonaga ithiramu tariu ni turutaga wira nao na ni uguthie mawira-ini mao. Niguo. Tariu ona ure uthondekagira thimu hendi thukaga. Ungimuhurira thaa 7 ona ure undumagira nguo. Dada Agnes, naenda msikitini kwanza naomba uje saa 9. Na hakuna tafadhali. Hakuna. You either uthie kwe mundu ungi. They stop. Dagi compromise. Ihinda riu atuĩte Ngai. Do you know why? Their intimacy with God. Ngai ucio metĩkĩtie nĩ mamĩtuire a lifestyle. It is a lifestyle to them. Wow. Hario ni mutugo wa muturire, ni party ya muturire, ni lifestyle. And the discipline. And magacoka makia na discipline yati liwe liwaro. Gari ĩngĩkorwo ĩbara makinye ni makinya ithaa anaiweka kando. Aigaga kando akoya mati yake tondu ndakĩmĩtigaga akamba akaruta igongona rĩake rĩa mahoya ma thaa icio. Because prayers kurio na gũciki Ngai wao ni lifestyle na gũtaũkwo kiugo tondu ta ciana ciao ithomaga mataũkĩtwo kiugo from beginning to the end. Ni ona ndigera thikari enda na wethe mutobi korani yao mami uyu. Do you know why? Because their religion kurio ri ni kindu gikoragwo megikiria identity ni lifestyle no uria ari no nginya uria umuthi kwao no nginya meke uguo tondu iyo niyo lifestyle. Riu thina uria ithuĩ twekire ni atiriri ni turenda maundu maitu magirire na kwanja ngwenda kwira andu sonsis turatura ihinda iritu muno. You're right. Crisis all over. Political crisis, biashara-ini kwina crisis, economic emotional crisis, maundu mothe kwina iundu ciumbũthũkĩte cikauruga gutire kindu gitari stand up. Iko ni ciurugĩtwo, biashara ni njuruge, kuri na kiundu o giothe kiharĩrĩirie okorwo ni ihiko ni kuri roho uria wiharĩrĩirie ta Saulu na gutire hindi ihiko ici itagũthira. O turia Saulu oiga Jonathan ndarara umuthi atakwite. Biashara ni cihotoretwo ni roho wiho utari undu ungi urenda tiga gutigirira andu ni matuika desperate. Ni ndiria twakinya in a desperation stage kiria twagirire gwikari ni kuririkanaga ati ni twagirire ko involve Ngai ukuritie atiriri Ngai no tuhote kumurehe gatagati ni wakianjiriria ni twambie tutari na wagikinya gatagati no tukinye handu tumurehe no tumurehe gatagati kuri hindi Israeli marucire focus ya gutongorio ni Ngai
mari kuma Canaan Egypt magithie Canaan megatagati-inĩ rĩ nĩ makinyire thĩinĩ wa wilderness ĩmwe magĩkora mũrũ wa ithe na mutumia wa Musa mundu ucio ritwa riake etagwo Hobabu muthie Google Bible murore mundu wetagwo Hobabu Hobabu ari brother in law ya mundu wetagwo Moses mamukora weru-inĩ rĩ makimwira atiriri turenda tondu we niwe uĩ kũrĩa tũngĩ camp ũtuonie kũrĩa tũgũ camp ucoke tondu niwe uĩ gũkũ ũtuĩke maitho maitũ makiiga Ngai kando makimwira ũtuĩke maitho maitũ rĩrĩa manyarirĩkire mũno after 40 days and I thank God because we are in the 11th month ũngĩthoma Deuteronomy chapter 1 verse 3 yugaga atĩrĩrĩ mweri wa 11 rĩ muthenya wa mbere wa mweri wa 11 rĩ mwaka wa 40 rĩ Jehova akĩarĩria Musa akĩmwĩra rĩu umai haha nĩ mũtũrire mũno orekerai njĩra rĩu ndĩmũtware Kanani mwari wa 2 ugaga mathire rũgendo rwa thikũ 11 it was just but a journey that was supposed to take 11 days peke yake wafike Canaan no ni mathiũrũrũkire tondu kwĩ mũndũ makorire magĩtĩkĩra atĩ nĩwe mekwenda matongorie rĩu rĩ Musa nĩ hwarera Ngai mwari wa 9 wa kĩndũ gĩgwĩtwo Deuteronomy chapter 1 kuma verse 6 7 and 8 aramera atĩrĩrĩ rĩu Ngai nĩ amũingĩhĩtie mũno mugagĩtuĩka o ta njata cia matu-inĩ rĩu rĩ na tondu mũrĩ aingĩ mũno rĩ ndingĩhota kũmũtwara ndĩ wika nĩ hwarera Ngai atĩrĩrĩ okorwo ndũgũtwarana na ithuĩ ndũkareke tume haha rĩu nĩ mamwetha rĩngĩ nĩ mamũinivovĩra harĩa hakinya nĩ ũrĩa monete ingĩenda andũ metĩkĩre atĩrĩrĩ iga pride thĩ itikira kuiga kiundu kiu thi witikire ru mweane na Ngai mwambanĩrĩria rĩngĩ tondu ndũrĩ mũcerere no hote kũingĩrĩra kĩhiko kĩu ahorerie makũmbĩ no hote kũingĩrĩra biacara ĩyo atũme kũgĩe na umithio no hote kũingĩrĩra wĩra ũcio ũrutaga kũu wandĩkĩtwo ambia kũmwĩra rĩu harĩa twakinya Ngai ndingĩhota tũtarĩ nawe ngwenda twĩke maũndũ nawe nĩgetha rĩrĩa roho ũrĩa ũkarũgama he mũgambo wa Ngai wa mũraika ũkarũgama hĩndĩ ĩyo ũwĩre thikĩrĩria ati sonzizi yakwe angĩkorwo ndũ ũrĩa sonzizi ekĩte mekĩte na Ngai ũyũ ndagũkua kwira tukinye hau na no nyire tuthie na mbere nĩ ũndũ wa mathaa no ngwendo ũtuhoere ũcoke turirikanie ndona acirikania aingĩ mũno me thĩinĩ wa mũtambo ndihota kũmathoma othe our blessed favor akijana msafiri njĩra ngũgeithie mũno Jemima blessing ngũcira ũtuhingĩre ũcoke ũgĩtwĩre na hiũ ũgĩtwĩre ona kanitha ũcio mwerũ mwakĩhingũra rĩ nĩguo tũgĩrĩkĩrĩrie thengiũ mũno mũthikĩrĩria witũ andũ nĩ aingĩ ũtoguo ũraiga na ndĩrona rĩri ndomwe wa kũrĩa gũgwĩtwo Gĩthĩga ĩcikia yĩtagwo Naomi ona kendĩramwona mĩtambo-inĩ na andũ angĩ marĩ Karatina wa Mũthondio rĩu mekũu mĩtambo-inĩ rĩu ngwenda o kũgĩa na ihinda rĩa gũgĩkũririkania marĩtwa makwa nĩgetha tũcoke tũkĩhoe o ndagĩka nini njĩtagwo Reverend Benson Iregi wa Muya mĩtambo-inĩ ya TikTok njĩtagwo Reverend Benson Blessed Facebook njĩtagwo Benson Blessed na ngwĩrire unjagia na kanitha wĩtagwo Blessed Nations Assembly wĩ kũrĩa itũra rĩa Karatina no kuma mweri-inĩ wa December nĩ tũraingĩra harĩa hetagwo Clay City nĩ harĩa gatagatĩ ka Gĩthũrai na Roysambu o hau flyover hau mwena-inĩ he kanitha wĩ hau mũnene mũno wakĩtwo wa icicio andũ acio tondũ Ngai nĩ amarathimĩte na handũ hangĩ rĩu nĩ tũiguithanĩirie handũ ha magĩtharie na ithuĩ tũthiĩ tũgĩcompensate twerekere na gũthiĩ na mbere koguo soon and very soon Blessed Nations Assembly nĩ ĩragĩũka kũndũ gũgwĩtwo Thika Road ũngĩenda kũnginyĩra namba yakwa ya thimũ nĩ 0721 30 36 59 0721 30 36 59 rĩu ngwenda gũkũhoera nĩgetha tũkĩarie kĩrathimo na wega wa Ngai igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ rekei tũhoe Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kiugo gĩaku kĩrĩa watwarĩria mũthenya ũyũ mwega nĩ wega nĩ tondũ wa athikĩrĩria aitũ o kũrĩa guothe marĩ mũndũ wothe watua itua atĩ rĩu nĩ agwĩtĩkĩra gwĩka maũndũ hamwe nawe ndagũthaitha Ngai witũ nawe wĩtĩkĩre kũmũnyita guoko wĩtĩkĩre kũmuonereria njĩra wĩtĩkĩre gũtuĩka ũtheri wake na wĩtĩkĩre gũtuĩka ũteithio wake nyitĩrĩra family citũ nyitĩrĩra afya itũ nyitĩrĩra mawĩra marĩa tũrutaga ona kũrĩa twandĩkĩtwo tũnyitĩrĩre na rĩu igũrũ rĩa maũndũ mothe ũnyitĩrĩre bũrũri witũ Ngai no tũkwenda gwĩka maũndũ
twi hamwe nawe tondu wi mwega ni wega ni tondu wa mitambo eno ya Kameme TV ni wega ni tondu wa program eno ona ni wega ni tondu wa Sonzis mwathani marathime na omeke maundu mega riu twetiganiria moko-ini maku tukimenyaga wi wama na wi wa kwihokeka na ni thiini wa ritwa ria Ngai the Muriu ona Roho Mutheru twahoya ona twetikia. Amen. Murathimwo ni Ngai na mwike wega. Thank you very much. Na wacoka kure Karatina utugeithanirie muno makiria na tugagikwendithiria kihinguro kiega ona mugioka Clicity ri mugitukuhiriria ri mwathani akoro hamwe na inyu. Thank you very much. Mureri wa Kameme TV ni undu wa mathaa maitu reke tukinyie hau no he ndaenetikia te heka undu toigwa heka undu ndaririkanio heka undu waririkanio thabari yothe uranjiriria kana ni nini ete kana kaundu kanini atia ni wega kwanjiriria na Ngai na gukoragwo ina kahinda ga kwaraniria nake kaingi na kaingi nigetha mutume ndugu na ni ndugu utakerira gukorwo nayo thiini wa muturire waku tutiakerora mundu wana thiini nake wa gatagati to nginya akirorwo tondu ngaragu ndikihoyagwo horo tuko tukingira ikereka ria nyungu ya Rikiratha no mbere ndaya gukinyie kuria Rikiratha iharo-ini tugicokerio kungorana gabuti na kahiu na kindu gigwitwo aburoni ciothe nigetha tukorwo tukihaririria cia muthenya wa umuthi ndukae guthie haraya no mbere ndaya Rikiratha iharo-ini.